Pacific Waves TV. Haleluya, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo, Jesu akumio. Nĩ ndamũgeithia athikĩrĩria aitũ a Pacific Waves na ngeithi cia Mwathani. Ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kahinda kangĩ ta gaka atũhete, ngumo na ũgoci imũcokerere. Ngeithĩria ũcio ũngĩ na ũmwarike thĩinĩ wa Pacific Waves na nĩgetha twarĩrĩrie ndeto ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa Mwathani atũhete. Haleluya! Mwathani aratwĩra ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ nĩyo ndeto ĩrĩa tũkwaria na nĩyo tũrĩ nayo ũmũthĩ, nĩ tondũ maũndũ no marathiĩ mathũkĩte mũno, no Ngai witũ ndarĩ arehera gĩtĩ-inĩ, na Ngai witũ ndarĩ ararĩkia na ithuĩ, na ndarĩ ararĩkia nawe o harĩa ũrĩ. Koguo no gũkira ũgũkira wĩĩte mũcemanio na nĩgetha wĩyũrie kĩũria kĩu ndĩroria, Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ? Mwathani agocwo. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũraigua rĩ, maroima kũ, marekwo nĩa, na marabangĩrwo kũ. Mwathani agocwo. Nĩ matua ndĩrenda ũtue ũmũthĩ, kana ũgũtungatĩra Ngai wa ma, kana ũgũtungatĩra ngai cia Baali. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ndakũgeithia na ndakwarika na ndakwĩra ũniarikĩre ũngĩ na ũngĩ na niĩ nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe thĩinĩ wa Pacific Waves tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tuoka harĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ nĩ njũĩ atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, we nĩwe Ngai mũmbi igũrũ na thĩ, we nĩwe mwene indo ciothe Mwathani, iria tũĩ na iria tũtoĩ, iria ithiaga na iria itathiaga, iria irĩ muoyo Mwathani, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgoci kĩroko kĩa ũmũthĩ Mwathani. Twarehe ndeto ĩno njega thĩinĩ wa Roho Mũtheru, na nĩgetha cihurĩkĩre andũ aku, tũcihurĩkĩrwo mũthamaki wa thamaki kũrĩa guothe Ngai witũ andũ mangĩgĩa nganja. Ndahoya Ngai mwene hinya wothe, na nĩgetha ũrekererie hinya waku na ũhoti, nĩgetha andũ aku makũigue, na kiugo gĩkĩ gĩthiĩ kũrĩa guothe ũkwenda Jehova thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Amũkĩra ũgoci wothe, amũkĩra gĩtĩo gĩothe, arahũra arĩa makomete. Reke Mwathani Ngai witũ ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda. Roho waku Mũtheru aria arĩ thĩinĩ wakwa, nduĩke chombo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah, haleluya, haleluya. Mwathani agocwo. Angĩkorwo nĩ ũranjigua uga amen, angĩkorwo nĩ ũranjigua ingĩra Pacific, na nĩgetha twarĩrĩrie tuone atĩ nĩkĩ gĩatũmĩte Elija arakare na agathiĩ ngurunga na akauga atĩ gũtikura mĩaka ĩtatũ na nuthu, na agacoka akona atĩ ona akorwo arĩ thĩ ĩyo ĩkwaga mbura na ĩkwaga irio na ĩkũgĩa ng'aragu, no akaigua atĩ nĩ kaba kũriski, no nĩgetha Ngai wa ma onekane. Mwathani agocwo. Maũndũ nĩ maingĩ tũraigua tũkarigwo maroima nakũ, no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, matirekwo nĩ nyamũ, marekwo nĩ mũndũ ũrĩa wombirwo nĩ Ngai, mũhano wa Ngai, na Ngai agakĩrakara nĩ tondũ mũhiano wake ndwagĩrĩire nĩ gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire, nĩ tondũ oigire akũmbe na anyũmbe nĩgetha tũmũgocage. Mwathani agocwo. Ndanathiĩ kiugo-inĩ rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ? Na warĩkia kũmenya Ngai wa ma rĩ, nĩ wĩroraga ũkona ũhana Ngai, nĩ wĩkaga ta kwenda kwa Ngai, nĩ ũthiaga na mĩthiĩre ya Ngai. Pastor Gladys, nĩ wĩkaga ũguo? Na niĩ ndĩyũrie ũguo tondũ Ngai atũmbire twĩ mũhiano wake na nĩgetha tũmũkenagie. Mwathani agocwo. Mehia mekuo, na Caitani ndoimire igũrũ nĩ gwĩka wega, oimire igũrũ nĩ kwĩhia, na oka gũkũ thĩ ndatigire kwĩhia, athire na mbere na kwĩhia, akĩgeria kwĩgaĩra ingĩ amarute guoko-inĩ kwa Ngai na nĩgetha amatware mwaki-inĩ. Mwathani agocwo. Reke ndige gũkwĩra kuzimu, reke ngwĩre mwaki-inĩ, nĩgetha ũmenye atĩ mũndũ wothe umaga Caitani thutha, mũndũ wothe wĩkaga ciĩko iria itagĩrĩire akoragwo e njĩra-inĩ ya rĩũrĩro, na nĩ njĩra ya gũthiĩ mwaki-inĩ. Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũthiĩ nawe ibuku-inĩ rĩa Thamaki wa mbere 18, na ngwaria nĩ kũrĩa Elija agĩthire Akĩrakara, akĩũra andũ. Rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa ma, no ndingĩhota kũrĩthoma rĩothe, no nĩ ngũthoma kuma harĩa 30 nginya mũhari wa 38, harĩa hararia ũrĩa ekire na anabii a Baali. Mwathani agocwo. Aha. Athamaki, First Kings 18 30 to 34. Okay. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩkĩra andũ othe arĩa maarĩ ho atĩrĩ, Okokai mũnguhĩrĩrie. Nao andũ acio othe magĩthiathia makĩmũkuhĩrĩria. Agĩgĩthondeka kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩagũithirio thĩ, kĩagũithĩtio thĩ. Nake Elija akĩoya mahiga 12 o ta ũrĩa mĩhĩrĩga ya ariũ a Jakubu ũrĩa wakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro wa Jehova yaiganaga, o we ũrĩa werirwo ũũ, atĩrĩrĩ, rĩĩtwa rĩrĩa ũrĩtagwo nĩ Isiraeli. Nake Elija agĩgĩaka kĩgongona gĩa kũgoocithia rĩĩtwa rĩa Jehova na mahiga macio. Ningĩ akĩenja mũtaro ũngĩiganĩra ibaba igĩrĩ nene cia mbeũ cia kũhandwo, ũkĩrigicĩrio kĩgongona kĩu. Agĩkĩona agĩkĩara ngũ wega, nayo ndegwa ĩyo akĩmĩtinangia icunjĩ, agĩcigĩrĩra ngũ igũrũ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, Iyũriai ndigithũ inya maĩ, mũmaitĩrĩrie ihaki rĩrĩ rĩa njino o na ngũ igũrũ. Ningĩ akiuga atĩrĩ, Ĩkai oro ũguo ihinda rĩa kerĩ. Nao magĩgĩka oro ũguo ihinda rĩa kerĩ. Ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, Ĩkai oro ũguo ihinda rĩngĩ rĩa gatatũ. Nao magĩka oro ũguo ihinda rĩngĩ rĩa gatatũ. Namo maĩ macio magĩthiĩ kĩgongona-inĩ kĩu mbarĩ ciothe, o naguo mũtaro ũcio ũkĩiyũra maĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ihinda rĩrĩa kũrutagwo rĩa kũrutwo igongona rĩa hwaĩ-inĩ, Elija ũcio mũnabii agĩthiathia hakuhĩ na kĩgongona kĩu, akiuga ũũ, We Jehova Ngai wa Iburahĩmu na wa Isaaka na wa Isiraeli, ndagũthaitha ũmenyithanie ũmũthĩ atĩ wee nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Isiraeli, o na atĩ niĩ ndĩ ndungata yaku, na atĩ njĩkĩte maũndũ atĩ njĩkĩte maũndũ maya mothe na ũũgĩ waku. Njigua, we Jehova, njigua, nĩgetha ũndũ andũ aya mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai, na atĩ nĩwe ũragarũra ngoro ciao igũcokerere. Mwathani agocwo. 38 mũhari wa mũico. Hĩndĩ ĩyo mwaki wa Jehova ũgĩkĩgũa, ũgĩcina ihaki rĩu rĩa njino biũ, o na ngũ, o na mahiga, o na rũkũngũ, namo maĩ marĩa marĩ mũtaro-inĩ makĩ ũkĩmacũna biũ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkĩmacũna biũ. Mwathani agocwo. Thank you, Mwathani, tondũ wa kiugo gĩaku. Rathima kiugo gĩaku, Jehova, ũguũrio waku, Roho Mũtheru warie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo. Haleluya. Ũngĩthoma ĩno yothe kuma ha 18, nĩ ũkũigua ũrĩa anabii a mathara, ũrĩa a Baali arĩa macemanĩtie na Elija kĩrĩma-inĩ matindire mũthenya mũgima magĩta ngai ciao, magĩka atĩa nĩgetha Atĩ makĩgeria kuonania Ngai wa Baali nĩwe Ngai wa ma. Mwathani agocwo. No Elija gwakinya hwaĩ-inĩ, thutha wa maũndũ marĩa mothe mekirwo nĩ ngai cia Baali, thutha wa maũndũ marĩa mothe mekirwo nĩgetha magerie kuonania Ngai wao nĩ ũrĩkũ, Elija gwakinya hwaĩ-inĩ nĩguo athire kĩgongona-inĩ na akiuga kĩongererwo maĩ rita rĩa mbere na rita rĩa kerĩ na rita rĩa gatatũ. Ũhoro ũcio ũranduta atĩ mũndũ ũcio nĩ amenyete kũna Ngai wake nĩ ũrĩkũ na ndamakaga atĩ nĩ ũrĩa anabii a Baali mahanaga, tondũ ũngĩrora harĩa matũnganire na mũndũ aragwo nĩwe ũraherithia Isiraeli na ng'aragu, nĩwe ũtũmĩte kũgĩe ng'aragu. No Elija akĩmera, niĩ ti niĩ, nĩ inyuĩ mũhĩtĩirie Ngai, na nĩkĩo tũkwenda kũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ we ũmenyete Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, ndiũĩ ũrĩa kĩrĩa ũngĩrũgamia uge niĩ nĩ menyete Ngai, kana hihi ũgeraga njĩra irĩkũ, na kana njĩra iria ũgeraga nĩ wĩtigĩraga Ngai, na kana ũrĩa wĩkaga nĩ ũĩ biũ biũ atĩ Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Elija akĩrorera andũ magĩtiga kũhoya Ngai, makĩanjia kũhoya mĩhianano. Elija akĩrorera andũ marora. Elija akĩigua nĩ gwakinya handũ, akiuga rĩu gũkũ nĩ Ngai ũgwathana. Akĩrekereria ng'aragu, andũ makĩgĩa na ng'aragu nene nginya we mwenyewe. Mwathani agocwo. Nginya mũthenya ũrĩa atuire itua atĩ rekei rĩu tũcemanie, akiũtũmana akiuga macemanie kĩrĩma-inĩ na mũthamaki, na nĩgetha kũmenyekane nĩ Ngai ũrĩkũ ũrĩhoyagwo Isiraeli. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Isiraeli mũndũ wa Ngai nĩwe mũndũ mũhonoku. Isiraeli nĩ kũrĩa ũrĩ, inyuĩ mũĩ Ngai wa ma. Na nĩ ngwenda kũũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũndũ ũngĩ ũkĩte na Ngai ĩngĩ ĩrahoywo kũrĩa ũkoragwo? Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ marekwo matarĩ ma nomo kũrĩa ũkoragwo? Mwathani agocwo. Rĩu ũguo nĩguo ndĩrenda tũrũgame na mahoya, tondũ nĩ tũmenyete Ngai wa ma, na Ngai wa ma nĩ agarũraga mahinya marĩa marutaga mawĩra macio moru rĩ, mage kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha Ngai witũ athane, athane bũrũri ũyũ, athane thĩ yothe, andũ maikare ta kwenda gwake. Ona gũtuĩka Revelation nĩ ĩroiga ũrĩa ũkwenda kwĩhia ehie biũ, na ũrĩa ũkwenda gwĩka wega eke biũ, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nduombĩtwo nĩgetha wĩhagie. Nĩ gũtua tuĩte matua ma kũmũku Ngai, nĩ gũtua tuĩte matua ma kũruma Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũreciria no wĩke ũndũ ũrĩa wĩ kĩnyume na Ngai, Mwathani agocwo. No ũndũ ũrĩa wĩho na wĩna bata nĩ atĩrĩrĩ, narĩ korwo Mwathani agocwo, narĩ korwo weyũria rĩera rĩrĩ ũhihagia rĩ kana rĩagũrĩka. Mwathani agocwo. Ũmenye waheirwo rĩera kana ũkĩũmbwo kuma ndoro ũgĩkĩrwo mĩhũmũ ya Ngai, nĩgetha mĩhũmũ ĩno ya Ngai ĩtũũre ĩmũgocaga. Mwathani agocwo. Koguo ndĩrenda gũka gũkwĩra atĩrĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Elija ndungata ya Ngai akĩnoga. Ũrĩa ndĩrenda tũnoge nĩ kũigua na kuona maũndũ magĩkĩka marĩa matagĩrĩire mbere ya Ngai. No Ngai witũ arĩ na hinya. Ndungata ya Ngai agĩthiĩ kũrĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mũhari wa 30, mũhari wa 37. Okay. Mũhari wa 37 nĩguo igua atĩrĩrĩ, njigua we Jehova, njigua, njigua, nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai, na atĩ nĩwe ũrĩa njigua, nĩgetha andũ aya mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai, na atĩ nĩwe ũragarũra ngoro ciao igũcokerere. Mwathani agocwo. Mũhari wa 37 arera Ngai ti Elija ũreka. Elija nĩ kũmenya aramenya atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũgwĩka. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai no akũhũthĩre acenjie maũndũ macio mena ruo ũguo. Ngai no akũhũthĩre areke gwĩkĩke maũndũ manene. Ngai no akũhũthĩre areke gwĩkĩke maũndũ marĩa ũtangĩciria, eherie ndeto icio citarĩ ho. Mwathani agocwo. Haleluya. Gwĩkĩke maũndũ marĩa marĩ ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ndombirwo ndĩ mũtumia, njikare ta ũguo Ngai onire nĩ njagĩrĩire. Nake ũrĩa wombirwo ta mũndũrũme aikare mũndũrũme, na areke ũndũrũme wake ũrute wĩra ũrĩa Ngai endire ũrutĩke. Nao arĩa marenda gũcenjia rĩ, reke Ngai wa ma eke na ũrĩa ekwenda. Mwathani agocwo, tondũ nĩ Ngai, nginya magarũrũke na macenjie na mamenye atĩ ũcio nĩwe Ngai wa ma. Mwathani agocwo. Mweri wa 38 ũkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mwaki wa Jehova ũgĩkĩgũa ũgĩcina ihaki rĩu rĩa njino biũ, o na ngũ, o na mahiga, o na rũkũngũ, namo maĩ marĩa maarĩ mũtaro-inĩ ũkĩmacũna biũ. Mwathani agocwo. Ĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩa? Atĩ Ngai no ahote kũng'aria ithima icio ndũrũ, ithima icio irauma maũndũ moru, meciria macio marauma maũndũ moru, macini icio irathondekwo irere ciana handũ ha Jehova Ngai ũrĩa ũmbĩte, mwana akuo nĩ nyina, ing'ario na ciũmio ng'a. Ĩ acio no mareciria no matuĩke, no magarũranie atĩ mũndũrũme atuĩke mũtumia na mũtumia atuĩke mũndũrũme. Ngai agarũranie ndeto ĩno yehere biũ thĩinĩ wa meciria ma andũ, ĩng'ario biũ na ĩkaucwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na mamenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Niĩ nyendete kũgoca Ngai wa ma ũrĩa ndarutirwo na ũrĩa njũĩ na ũrĩa nyonete akĩnjĩkĩra maũndũ maigana ingĩhota kũgana, tondũ nĩwe Ngai ũrĩa mwega, Ngai ũuragia mbura kũrĩa gũtarĩ nginya kũrĩa kũrĩ maĩ maingĩ iria-inĩ, na akareka ĩitĩke ona akĩmenyaga kwĩ maĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngwenda gũtungatĩra. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, ndoka gũkausha na kwaria kwa Ngai ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, omie ithima icio ndũrũ, omie iruka icio ndũrũ ciehere biũ, gũtungatĩrwo Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Mwathani agocwo. Elija atũrire wika ngurunga nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ gũkũhoywo mĩhianano, niĩ ndĩ Elija ndingĩinamĩrĩra na ndingĩenda kũigua, tondũ nĩ ngwenda marĩmenya Ngai wa ma. Akinya rĩrĩa metĩkĩrire marute igongona, akĩmera mekĩre maĩ nĩgetha mamenye Ngai wa ma. Magĩtinda magĩtemanga magĩta ngai ciao, no ngai ciao itietĩkire. Mwathani agocwo. No rĩrĩa Elija akinyire ho, Elija agĩta Ngai wa ma, nake Ngai wa ma akĩmũigua. Mwarĩ na mũrũ wa Ithe witũ, ndũkae kũnoga tondũ Ngai nĩ arakũigua. Ndũkae gwĩtigĩra, ndũkagĩe nganja, ndũkae kuona ta gũtangĩhana. No Ngai no arekererie ndeto icio ciothe irekĩka kinyume ciũme, na ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndahoya ciũme na ikauke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana citũ iria ituĩkĩte ngĩ, Mwathani aromagarũra na matua ũndũ na arĩa mamarutire mome ng'a thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mathondekaga drugs magathũkia ciana, Mwathani Ngai aroreka drugs icio cithire biũ na ikauke na factory icio cihĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nake Ngai agocwo na ciana icokerere Ngai nĩgetha igocage Ngai. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, ingiuga atĩa? Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ingiuga atĩa? Githĩ to njugire Ngai wa ma agocwo, Ngai ũcio ũtacenjagia, Ngai ũcio ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai ũcio ũtũraga tene na tene, ũcio nĩwe Ngai. Ona korwo waga kũhunjĩrio rĩ, ona kana waga gũtũngana na mũhunjia rĩ, no wĩrorere maũndũ marĩa marĩ thĩ na magũteithie kũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Mwathani agocwo. Andũ nĩ marageria kũng'ang'ana na maũndũ na kũgeria gũkinyanĩra na Ngai, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kaba kũrũgama ma Ngai akũhũthĩre ũhunjie kiugo gĩake, ũrũgame na kiugo gĩake, gũkĩra gwĩka maũndũ marĩa mararakaria Jehova. Mwathani agocwo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ngũkĩte gũkwarahũra, ngwĩre nĩ ihinda rĩa gũkĩra, nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twahonokire na tũkĩrutwo njĩra ĩno, maũndũ maya mangĩ maroima kũ? Maũndũ macio marekĩka thĩinĩ wa kanitha thĩinĩ, o kũrĩa andũ maraheo ũhoro rĩ, Mwathani nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkwenda Ngai wa ma ũrũgame, na kũrĩa guothe ũhingũrĩirwo mũrango ũkerwo kũu nĩkuo Mwathani Ngai witũ ũkũheana hinya waku rĩ, rekereria hinya Mwathani, nĩgetha ũbute gĩothe gĩtarĩ kĩega na ũrekererie indo iria njega irute wĩra. Nao arĩa maingĩrire maũndũ-inĩ maya matakũmenya, Mwathani Ngai ũromahe the second chance, na nĩgetha mahonoke, na nĩgetha makũgoce, na nĩgetha marute wĩra ũrĩa wamombire, nĩgetha marutage. Mwathani agocwo. Wahubiri wenzangu, wĩra ũrĩa twĩ naguo mũnene rĩ, nĩ gũkinyia mahoya ma Ngai kũrĩ andũ othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũgĩtangathaga Jehova Ngai, tũkiugaga we nĩ mũtheru na nĩ mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega, nĩ tondũ wendo wa Ngai kana ũhoti wa Ngai ndũngĩigananĩka na wa mũndũ. Mwathani agocwo. Ndahoya Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we mũhingĩrĩrie handũ, we wonaga ta gũtangĩhotekeka, geria Ngai ũyũ, na Ngai ũyũ nĩ egũgũteithia. Reke ngwĩre, no ngiumagara ũthiĩ nginya kũ, Ngai nĩ egũtwarana nawe, na no arĩkwarĩria na kamũgambo gaceke, na nĩgetha wĩkũrane. Mwathani agocwo, wambĩrĩrie kũmũtungatĩra tondũ nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Haleluya, haleluya. Maandĩko marathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩ, mũhari wa 39, haleluya, haleluya. Hĩndĩ ĩyo mwaki wa Jehova ũgĩkĩgũa ũgĩcina ihaki rĩu rĩa njino biũ, o na ngũ, o na mahiga, o na rũkũngũ, namo maĩ marĩa maarĩ mũtaro-inĩ makĩ ũkĩmacũna biũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũrekereria kiugo gĩkĩ kĩa Jehova. Mwathani ũtũigue, Mwathani ũnjigue, na ũreke kũhane ũguo, atĩ we wanaigua ndeto ya Ngai na ũkamenya ũtiganu wa Ngai wa ma na Ngai ũtarĩ wa ma, atĩ we wendete Ngai, we ngoro yaku ĩracaria Ngai, we wĩkorete wĩ harĩa hatagĩrĩire, we wĩkorete atĩ nĩ ũrenda Ngai na ndũrahota, we wĩkorete atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ ũrenda gwĩka na gũtirahotekeka. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai wa ma arĩ muoyo, na rĩu-rĩ, thĩinĩ waku na gwaku na indo ciaku-rĩ, Ngai arokauca kĩrĩa gĩothe kĩũru ũikĩirio nĩ mũcukani. Ngai aroreka kũrĩa ũthiaga kanitha, Ngai wa ma onekane. Ngai aroreka kũrĩa umĩte itũũra rĩanyu, Ngai wa ma onekane. Nacio indo iria ciothe njũru irainainia andũ, maũndũ macio tũraigua matagĩrĩire, Ngai amakauce itũũra rĩanyu, tondũ nĩwe Ngai na atũmbire nĩgetha tũmũgocage. Tũtigĩrwo indo cia kũmũgocithia, iria itarĩ cia kũmũgocithia citweherere. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa andũ hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa maarĩ ho monire ũndũ ũcio, makĩgũa maturumithĩtie mothiũ. Maturumithĩtie mothiũ thĩ, magĩkiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe Ngai, Jehova nĩwe Ngai. Nake Elija akĩmera, nyitai, nyitai anabii a Baali, na mũtikareke o na ũmwe wao ahonoke. Mwathani agocwo. Haleluya. Elija atuire matua na akiuga anabii acio othe arĩa mahunjĩtie ũhoro ũcio wa Baali manyitwo othe na gũtikarekwo no ũmwe ahonoke, nĩ tondũ nĩo mathũkĩtie, nĩo marumithĩtie Ngai, nĩo nĩo marutanĩte morutani ma nduma, morutani matarĩ na ma. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we ũrutani ũrĩa warutirwo wa ma-rĩ, reke ũtuĩke noguo ũrĩrutanaga. Ona kaba ũheane kiugo raini ĩmwe, no warie ũrĩa kũrĩ. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, Ngai wa ma arĩ muoyo na nĩ egũtũũra. Ngai wa Isiraeli, Ngai wa Jakubu, ũcio nĩwe Ngai wa ma na nĩ egũtũũra, na nĩwe ndĩraria ũhoro wake, na nĩwe ũtwĩkĩire maũndũ. Ingĩkwĩra ũtare no ũndarĩre na ũnjĩre ngĩona Ngai anjĩkĩra, na nĩ ũreterera kĩama kĩngĩ na kĩngĩ, na no ũreterera ũndũ ũngĩ na ũngĩ ũrĩa Jehova Ngai arorete gũgwĩkĩra. Mwathani agocwo. Ndikwenda gũthiĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ngwenda tũnjĩre ciũria na twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa niĩ njĩkĩte ngaga kũgocithia Ngai? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio njoete kinyume na Ngai wakwa, nĩgetha tũhote gũcoka mũkaro na nĩgetha tũhote kũgoca Ngai witũ? Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda gũkwĩra wega atĩ wona warĩkia kũmenya Ngai na ũmenye tũcĩra tũrĩa ũrĩte, ndũgetigĩre, tondũ Ngai nĩ baba witũ na nĩ atwetagĩrĩra ndagĩka yothe na nĩ atũthikagĩrĩria o mũthenya, nĩgetha tũhote kũmwĩra ma, tũhote gwĩka ma, andũ a thĩ mone atĩ nĩma andũ aya nĩ athingu, kũgĩe na ngũrani yaku nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Ngwenda gũtwarithia ndeto ĩyo nginyie hau itegũthiĩ mũno nĩ tondũ wa mathaa, no ningĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, we ũrerirĩria kũmenya Ngai wa ma-rĩ, nĩ kũrĩ na njĩra ithatũ cia kũmenya Ngai wa ma. Nĩ kũrĩ na njĩra ya mahoya, nĩ kũrĩ na njĩra ya gũthikĩrĩria kiugo wĩ makini, na nĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ Ya gũthathaiya Jehova na nyĩmbo. Mwathani agocwo. Jehova nĩ aragĩria mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mwamũthathaiya mwĩ ngurubu kana mwĩ harĩa mũrĩ. Ngai witũ nĩ amũkagĩra ũgoci kũhĩtũkĩra nyĩmbo icio, nĩ akenagio nĩ ndeto ĩyo na agakũrathima. Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega, tondũ nĩwe Ngai na Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda kũhinga cũũ itũ na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai amũrathime, tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ irathimo, na nĩ egũtuĩka maũndũ mega. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo, ndoka mbere yaku ta ndungata yaku, Mwathani, ngĩhera mehia makwa na marĩa twĩ nao. Mwathani Jehova Ngai, ngiuga atĩrĩrĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe ũheanaga thayũ na gĩkeno. Ngai, nĩwe ũihũragia hinya waku kũrĩ andũ aku. Mũthamaki, ĩtĩkĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai mwega, Ngai mũtugi, Ngai mũigua tha, mũthamaki wa athamaki, ĩtĩkĩra, Baba witũ wa matu-inĩ. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, kũrekereria hinya waku na ũhoti waku, Ngai, na nĩgetha arĩa maingĩrĩte kũrĩa gũtagĩrĩire, Mwathani, mahũndũke, Ngai, magũtungatĩre na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaneana bũrũri wa Amerika moko-inĩ maku, kuma mwana ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene, nginya aciari. Mwathani, twacoka, Ngai ithe witũ, gũkũnengera, mũthamaki wa thamaki, ndungata ciaku ciothe, Ngai, tondũ nĩwe ũciũĩ na marĩtwa. Mwathani, ĩtĩkĩra, Jehova Ngai, kũrĩa na Ngai ithe wa kĩgongona, ngoro iria ciĩna hinya na ũhoti cia kũhota kũgarũra iria ingĩ, Mwathani, ihota gũtongoria, na nĩgetha tũkũrutĩra igongona rĩagĩrĩrĩku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega, Ngai, nĩ wega, Mwathani, nĩ wega, Jesu, nĩ wega, Roho Mũtheru, nĩ wega, Baba wa matu-inĩ, nĩ wega kĩgongona kĩa igũrũ, nĩ tondũ tigarĩ we wĩ mwena witũ, Jehova, ndũngĩonekana, tiga tũtingĩonekana, tigarĩ we ũtũthurĩte. Mwathani woi, Mwathani, tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtuĩkĩte wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Haleluya, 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 haleluya. Ngumo na ũgoci icokerere Ithe witũ. Ũcio nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa mwega, ũcio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩ njũĩ toro ũguo tu, nĩ kũrĩ na ũndũ wacenjeka mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ kũrĩ ũndũ ũgũcenjeka mũtũrĩre-inĩ wa andũ aitũ, nĩ kũrĩ maũndũ megwĩkĩka gũkũ gũkũ matũũra-inĩ marĩa tũrĩ, ona matũũra marĩa ndĩrathikĩrĩrio, nĩ tondũ niĩ ndĩ haha tunyanĩrĩre ũrĩa Roho Mũtheru araria thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũmũremaga. Mwathani agocwo. Kuona tũgwĩkĩrĩrwo rwĩmbo nawe ũthikĩrĩrie, na Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega. Haleluya, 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 haleluya. Bundi wa mĩtambo nĩ ũgũtwĩkĩrĩra rwĩmbo, na nĩgetha tũgoce Ngai na tũmwanĩrĩre na tuge nĩwe Ngai. Ona ũngĩgatigwo wĩ wika ta Elija, ndũkanage kũgoca Ngai. Ona ũngĩgekora wĩ kũndũ wĩ kũrĩa ũraigua ta gũtangĩhotekeka, ũkambararia Ngai na ũkamwĩra Roho Mũtheru cukua nafasi, na ũcio nĩguo wĩra wake wa gũcukua nabathi, na agakĩrĩkia gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwathani agocwo, Jesu akumio, ngumo na ũgoci icokerere Jehova. Tũgũkinyia kĩhunjio gitũ hau, na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima na nĩ egũtuĩka maũndũ mega.